Your Excellency, with your permission, I can dance. Nendo hiyo na gikeno mwena wa NDUMBERI Kiambu mbeũ njithi arĩa marakoretwo magĩthomera kothi ya ũhũthĩri wa teknolojĩ ya kĩrĩu makihumbwo thũmbĩ. Mathomo marĩa mbeũ njithi aya magathĩrĩirie makiuga nĩ makũmahotithia kwĩgĩra na ũũgĩ wa kĩrĩu. Your Excellency sir, we know out there, tunajua kwa serikali, those digital jobs are there. Kindly forward them to the hub. All these graduates are prepared to do a lot. They can do web design, they can do the data entry, they can do a lot. And that is why they're graduating. Amwe makiuga nĩ marĩkĩtie kwĩgwatĩra mawĩra ona mbere ya marĩkĩtie mathomo mao, no makoria thirikari ĩthondeke mĩeke makĩria. The digital future belongs to our young people. This hub is changing lives, and together we can change many more. Let us continue empowering our young people with the skills, tools, and opportunities they need to compete globally and succeed locally. To the graduating students, congratulations. You are the pioneers of our new digital Kiambu. Go out, innovate, create, and open doors for others. Mũmbunge wa Kiambu Waithaka Mashua, ũrĩa wambĩrĩirie mũbango ũyũ akiuga nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, mũrũgamĩrĩri wa Konza Technopolis akĩgathĩrĩria mũbango ũyũ. Remember, he called me and told me they wanted to come and visit Konza, and we organized with our CEO na akaleta timu yake yote. They came in a full bus. Hata yeye alikuja kwa hiyo bus. Wakakuja wakaona, we told them about the program. Akaniambia akona hili jengo and he can transform it to become a very good digital hub. And I can tell you, Your Excellency the Governor, he is one of the few MPs who have pumped over 15 million in transforming this place to what it is today. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.